Yumĩrĩri ya gũcokereria gwa gĩcunjĩ kĩa mathomo kũrĩ arutwo a grade 4 kĩrathi gĩa kanana na form 4 ikinyĩire aciari na mũhauko na mathabu marĩa aingĩ mambĩtie kũhũra kuma ihinda rĩrĩ nĩ maũrĩa makũhota kũiganania ihinda rĩa meharĩria ma arutwo na ũritũ wa mĩhuko yao. Tũrĩahinyĩrĩrie tondũ mwana ta ũcio nĩ aranidi indo nyingĩ, tondũ mwana ta ũcio ona iratũ no thiru na ndũĩ kũrĩa ikũrutwo, eheria nginya irio tondũ irio Ngai nĩ akĩheanaga, nĩ agĩthiĩ thukuru enjaga tondũ nĩ ndĩrero ndĩmũgũrĩre nguo athiĩ thukuru rĩ agathi nake. Rĩu thaa ici rĩ tũtikĩmenya kũrĩa tũkũrutia. In fact ni katikati sana. Yani ni mwisho sana. Hatuelewi. Kũringana na karenda njerũ ya gĩthomo, a grade 4 kĩrathi gĩa kanana na form 4 magoka maingĩrĩte tamu ya kerĩ tarĩki 12 mweri ũyũ, mathome ihinda rĩa kiumia 11 macoke mahinge cukuru tarĩki 23 mweri-inĩ wa 12 na ihinda rĩa gũikĩrĩra gũkorwo rĩa kiumia kĩmwe tu. Koguo tũngĩkena korwo twaharĩrio aciari, arutani na arutwo tucoke cukuru hamwe na tucoke na gĩkeno na tucoke tũĩ mũrimũ gũtirĩ na ciana citũ ithiĩ na mbere na gũthoma. Ũrĩa atwĩra tucokie ciana cukuru although itũrore mĩhuko-inĩ itũ tondũ tutikaire wega. Tamu ya gatatũ ĩrĩa noyo magaikarĩra kĩgeranio kĩa mũthia, arutwo makambanĩria nayo tarĩki 4 mweri wa Januari mwaka ũkĩte nginya tarĩki 19 mweri wa 3 rĩrĩa igeranio cia KCPE ikanjĩrĩria na ciĩkwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 kuma tarĩki 22. Tarĩu nĩ kũrĩa mwana wakwa thomagĩra cukuru ya private, nĩ tũrerirwo cukuru ĩyo nĩ yahingwo biũ, koguo twethe kũrĩa tũgũtwara ciana citũ. Rĩu tũkeyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ merwo macoke mandĩrĩ mwana ngatwara kũ. Tũrona tarĩ kwenda marenda mwaka ũcio wao ndũkore, no ciana citũ citirĩ tayari tondũ guo tũtware ciana wa mbere ciana kinya cianjĩte kinya gũthiĩ barũa gwĩthũkũmĩra, koguo nĩ andũ manacamĩte kinya mbeca. Wa kerĩ nĩ ciana itarĩ na mwerekera wa mabuku kana kinya kũrĩa maũndũ marĩ tondũ mwaka ũcio warĩkia gũthira nĩ matharũkĩte hakiri. Arutwo a kĩrathi gĩa form 4 makambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE tarĩki 25 mweri wa 3 na cikarĩka mweri wa kana tarĩki 16 ihinda rĩa ciumia 3 na thikũ 2. Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa mahinda marĩa arutwo makwanyũki gũkinyĩra harĩa matigĩrĩire, ona mĩhang'o ya kũmaka igeranio gũtwarithio na mĩtũkĩ na rungu rwa ciumia 3 ĩgakorwo ĩinĩkĩrĩire. Most probably hena challenge tondũ ciana bado ina trauma ya matiganĩte thĩinĩ wa kĩrĩa kama tungeuliza afadhali exam ingafanywa next year haigafanywa March. Thirikari yugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na ũritũ wa kũiga arutwo itena rĩa mita 1.5 kuma mũrutwo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, mĩtaratara ĩngĩ ĩrĩa yarĩirwo nĩ hamwe na gwĩthamba moko, kwarũkia maski, kũiga ũtheru na gũthima ũrugarĩ no nginyagia ikinyanĩrio kũndũ guothe. Arutwo hĩndĩ ĩyo merwo meke kĩgerio matiĩko makabĩte wĩra ũcio wothe wa mwaka mũgima nĩ tondũ mathomirio mĩeri 2 tu kĩanjĩrĩria kĩa mwaka. Matigĩkorwo makabĩte. Itua rĩrĩ rĩũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa arutwo wa mwaka wa mũthia makorenji-inĩ, university na kothi cia moko macokereire na kwambĩrĩria mathomo rĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.